Thank you niene ndaigate mundu ne wakuriganirwo no ne twoigaterere baba ndukanareke nie ngariganirwo ndukanareke ngariganirwo na ndiganirwo te ngaitiga tha ciaku muthenya wa umothe ndingire haha ndikariganirwo te tiga tha ciaku ndingire na ugima mwega wa mwiri tiga tha ciaku ngai wakwa ndikariganirwo te ona mai na nguo iria twehumbaga ne ciaku ngai nama ndikanariganirwo ati ni undu wa muthikiriria wa kameme kayo ka muingi miaka nenda miaka rudi ngari ya nganyua nganyoroka ngatendera ni mucara wa mutumia na muthuri ucio wendete kameme mwanake na muiritu ucio twitaga Dr. Kaswiti mama ndukanareke ngariganirwo reke ngariganirwo ni mothe no ndikanarome guoko kuria kuheaga irio ro turathimeire andu tondu ni andu ega maiguire tha aria mainamite ngoro ngai cina mure aria arwaru riu ni ahonu aria maraigwa ni manyiheirwo muno riu ni maingiheirwo muthenya uyu ni twaurathira irathimo ciaku ni igutwarana na ithwe ni tugwitikirika ni tukuhingukirwo ni mirango ni tukuhituka ma interview wewe hoka thiti ciaku ngeremende ni iguthie jojo icio redia ni ikugurwo gacoro kau orororie ni gakunyuo mikorogo yo raruga ni kurio Kenya na Korea na Kenya 20014 a very good morning and WCW to all the beautiful ladies out there. WCW on Facebook, a very good morning. Silent listeners, how are you? Diaspora, we love you. And of course the haters, sit down, relax and see what our dear Lord has done for us. Sit back, relax and enjoy. Thank idari ya bere ne toko nywa shai idari ya kere ne toko koroto another one and only Dr. Gaina aneko mahoru Surgeon veterinary Dr. Kaswiti, a very good morning. Na Dr. Kaswiti wewe ndio unafanya tusukumwe wewe Kaswiti wewe. Manze. Tukikwambia wewe kiororoga wewe unaruka. Sasa ona. Wewe utapiga simu ni mimi na wewe leo. Itha inere ginyarira shire hada wegatha mugwanja na nuthu nake Reverend Beth Shege nake oerere atuhe kiugo kia muthenya wa umuthi. Thank you Ngai tondu watha nyinge na ni thengio Ngai ni maingi tungiagweta nao macio na mangi maingi ni twahoya ni ugutuigua amen na nie jetagwo baby tai happy WCW baby T happy WCW baby T and that time happy WCW baby T thank yes welcome yeah you're looking very beautiful in K-Fest ni juu niko na tangazo. Tangazo. Wacha kwanza tusalimia Wajiko. Hi. Happy WCW. Hi guys. Hi Wanjiko. How you doing? I'm doing well Wanjiko. Kama kana hizo ni tole tameka yako. Ero mema tuoneti ya gagabute. Mato hira mahuma kiumeria. Unetwe na riwa. Toka make hi. Na nitoka na gathaya gamura hai ni kwigangara ndotware. Yukinyire I wega fio. Ni haririe wega fio. Na ndakena muno kumuona. Thank you. Asante. WCW. Anawe. WCW anko. Ndiye mokenu station ya ndwarite gatst wigi.
nguonire ucio nĩ wĩra wa Stacy akĩngeria na nyingĩ nĩcio kĩragũraga atĩ nĩgetha ngĩragwo WCW na niĩ gũthondekera luku karibuni sana asante sana rĩu nĩ njũĩ twĩna maingĩ no nĩ nyuma na gatangatho kani tangazo beer chai tangazo beer chai lete tangazo ni biri tunakusikiza tangazo wewe mpendwa wa Kameme ningeripa ibiro raka mukorogo na ihenya ucio ti munya mwete wa gutindoke ni stress asa nako ringa itumbe hau gukorogo uguo na tumae na mutu ngano madathi shafashi na ihenya tuthi tuthiete madathi hau fasta Joy Villas DB10 maraguthira mutu wa Raha Premium Original mena Raha kaswiti ni 500 grams ndokararire tangazo ni biri tangazo ni biri wewe msikilizaji mpendwa wa Kameme tunaomba kama unatembea simama tangazo na Mlima Queen ako na tangazo tulieni ya kwanza ni mzuri ya pili pia ni mzuri tuanze na ya pili mzuri Nikianza na ya kwanza. Anza basi na ya kwanza mzuri. Ile kitu imenifikia huku kwenye simu yangu. Ndio. Tumefikiwa na Shiro wa Okra. Atea. Amedunyorosha. Haja tunyorosha. Anadaima what? Nikaona, nikasikia, kumbe hatumiagi ile ya K-Fest. Hii kidukuru. Kama alijua sisi ni tunatetea Wajiko. Hiyo kitu ameshtua mimi. Nikasema hoi nitwakinyererwo hoi na ithwa cio athani mutumia ucio netukinyerera no ndakigwa kiuga niturakiruta wira wa gugitetera Wanjiko thengio na gutiri ungi tungiruta no agikirekarekie tumaguta he arata kwa kinyangite ngingo ona korwo gukirekio mwe kana na aramona na isikinya eru kare bure chiza bure ndecire mutumia ucio nekwenda ekirwo ndege ni adequate mamutu aracaina iya kahuruke na tunywo thimu atwarwo Shingzu no ni tukinyereirwo na twagikinyerirwo no horo ucio mwega ndaigua koguo ndakoragwo nyuite kiria kigucagio kuu na ni legalized ndakoragwo areketie ko ni araigua araiga ndwe ni mariskaga muturire hau ni ho hani she is not sick atere maigagirira maundu na DJ DJ cia gutukanio andarazi menya oe turajira menya oro wana gikinya uri tukiuge ati turore naku wakeri ni ndirenda gukikuhe horo cio wa K-Fest na ni ndirenda gukuhe tondu it is I am setting some people up kwe Wima Fest na ndirenda wingira cai-ini ni gwathiire no horo wa kuthiururukia ng'enda-ini no nyambe njokire muthikiririe ngai day offside tugwana hake twe muriega akagwa ni twekagwa na ithuĩ twathukia akagwa ni twathukia no hari andu matuire o maragia o riria kwaharagana Wima Fest gwituika ni daini ya 45 na 44 na tugikena muno na ni twathi ona twariga warikia na ihenya uthiko na thina K-Fest ni ngacokera ina bigger way no ni ndirenda ngaigua kana he amwe amemerekia aceceni ngurani aria matucabirie muno no matiaragia riria journalist marahihinywo hindi ya tutindikitwo ni tondu ni maguthukia kuria mariaga mikawa togwe kundu marathi mikawa we ndiraigua turariririo grupu-ini rucini hwaini na hwaini WhatsApp group na tondu no tukinyagirio na tugatumirwo ni maria ni kwega ni mukawa haya ni mauga ni mararuta wira mwega muno wa kuga uria thirikari iraruta wira na tutugete ndiraruta na ithu turute wira munene wa kuga uria Wanjiko nake araiga ni arahinyiririo nigetha o thirikari ino igwe iteithike ingigathie 5 term ni undu wa guteithia Wanjiko Huawei no tondu matingiaria maundu maria ithu tungigerera na wakirumba tondu no aririo horo wakwa na githura ikuina metha iguru ningahamba K-Fest tuone ukanjaririria no kaririria pio na nie grupu iyo na kiria oyaga
na niyo na ni huwe birigi ndoka nayo no nginya tukarĩrĩria matingĩaria ona korwo nĩ kũrakuire andũ aca marauga nĩ tũraritũhia wĩra kwanza gatonye wĩ hau na wakĩrwo bocio na Saimo ũcio anga maramwĩta nginya Thamindo acio nĩo maritũhĩtie wĩra wao marutĩhie wĩra nĩguo tũteire thirikari auga me wĩra already na nĩguo marathukia nĩ maratũritũhĩria kagũtarĩ wega thirikari ĩrutaga ithuĩ tũtiũĩ tondũ tũtirutaga gwa thirikari tũrutagĩra Wanjikũ of course na nĩkĩo tũkũhingũrĩra thimũ tũigue ũrĩa magũtwĩra ũrĩa gũikaire rĩu we ũrĩa ndũkanauge wega wakwa ugage ũguo ndĩinama metha igũrũ no ũkageria hau angangata mbehuanga huotĩ aciothe gũkoiga ndahamba metha-inĩ K-Fest ndaharagana don't talk about it tarĩki 6 ndaharagana don't talk about it ndeka wega don't talk about it if you cannot talk ndĩgĩtwo nĩ Wanjikũ o ũguo tu if you cannot talk about the happening now mwĩgocithiai kũrĩ acio mamwandĩkĩte wĩra na mwĩgocithi na gũtũhũra piũ inyuĩ memerekia mwĩgatũ inyuĩ na mweterere ngagũmba metha igũrũ ũgariko njekera page yaku karia ta atekaria taki atomegũithie ta koma kwani iko nini kesho mũndũ aciare mwareke hau ndakwĩra kana ũkainie gĩaku tũraire tũkĩarĩrĩrio tukawetwo kũu nĩ mateng'erio nĩo marathũkia hayi mokaja tũteng'erio cio reke ngwĩre neni nao hĩndĩ ĩyo ona no these are video kĩo kĩũndũ kĩngĩtũma mũndũ ake hau andare otherwise tangazo maiguaga rĩrĩa Dada Sarah oka achoma gũkũ ataranaga mũno na matingĩigua no rĩrĩa andũ marakua marateng'erio na gũkũ matingĩigua matikarũme guoko kũrĩa kũmaheaga irio ũguo no marĩcoka makare guoko leta hiyo chai ũguo nginya cai ona tikabaru ona wa Munyoro nĩ atũtetera o Munyoro ahana kĩrĩa mũthikĩrĩria witũ Gacwiti ama love akĩrĩoga mũndũ ũrĩa maũndũ ma mothe mahanĩkĩte andĩkĩire akandĩkĩra mũnene wa borithi akandĩkĩra Kanja inspector akamwĩra atĩrĩ mũnene ithuĩ tũtetagĩrwo nĩ Ngai na Wanjikũ nĩ mũigana na tũtirenda but I am just saying if I do shit don't talk about me Wanjikũ nĩ akũnikosoa no angĩkorwo rĩrĩa kwaharagana nĩguo ũteng'era mũno rĩ na rĩrĩa ithuĩ twĩ thĩna-inĩ ndũngĩaria rĩ rĩrĩa twaingĩra show gũkũ rĩrĩa gatonye mateng'eririo rĩrĩa tũthiriterirwo rĩrĩa kĩndũ ũngĩaria rĩ you only pick our negatives I dare you post me or talk to me about it. I will release your offer. Yes. Funda. So they were very happy. Wait. Don't yet ready. Ogo na hende no twe muranga ndagite kaithana makenete muno. Muno. Riria gwoka guku mundu ahongoka kanua makenaga muno. Riria no riria wewe kakaundu koru. Kau niko. Yes, kau niko matangagirira gukambararia nigetha makoharaganie. Mundu ucio nikitwarie reketutara. Ni ndu ni makwenda makunya na no rĩrĩa kwaharagana matingĩthugumĩra acio mamaheaga irio ithuĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kunyua nĩ Wanjikũ. I'm telling you. Rĩu na ithuĩ nao inyuĩ mũrũgame mwena ũcio na ithuĩ tũrũgame mwena ũyũ ũngĩ. We cross the line. Yes. You talk about Muthoni Kirumba. Yes. Na ithuĩ nawe. Inyuĩ mũrũgame mwena wa etĩkĩri na ithuĩ tũrũgame mwena wa regani. Simple and clear. Atwa Munyoro arekire atĩ ndigwĩte. Andĩkire marũa arandĩka. Ngobete gũithĩria screenshot. Twarĩrĩirio. Ya ambassador arĩa marehitha rungu rwa metha ũguo maheo irio. Nĩ ũrahoirwo kwanja kĩma icio nĩ ũrahoirwo ona itana thikũ wa Munyoro nĩ ũrahoirwo mũno nĩ mwarimũ Kahiga Gavana wa posti Sunday posti ya wekirite we kanitha ri verse njaga muno ya verse 91 Psalms 91 ri ni okiri akiamba agikwambiriria wa Kirumba we mwega
Okay, mura ndĩ mwega mũno HE. Agĩgũthomera ndari ithathatũ 24. Akiuga Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Mwathani arokũiguĩra tha na agũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Cio nĩ mwarimũ Kahiga. Amen. Rĩu ũhoro ũrĩa ũthũkĩte. Wamũnyona nĩandĩkire marũa na kĩama gĩa DCP. Marandĩkĩra his only Mr. Douglas Kanja. Aramwĩra atĩrĩrĩ. Arandĩka maũndũ maingĩ ndigũthoma mothe. Niĩ ndĩ na interest na namba 7. Atĩ you are further aware that 2 police officers attached to Murang'a County Women Rep were deployed to Narok. Kuharagania. To Narok. Yesterday that and they were seen publicly instructing the senior police officer coordinating the Narok violence. Akamuria atĩrĩrĩ haha kĩanda. Mr. Kanja, it seems you have surrendered the National Police Command to Honorable Betty Maina. Ha, ndũngĩrega, this you cannot deny. Acoka akamwĩra namba 8 namba 9 munene, you are adequately aware that on 21st November, yes, Muthoni wa Kiruba and her fans were attacked. What's a fans? Agacoka arĩkia kũmũria agacoka namba 10. It seems you have surrendered the National Police. Ĩyo nĩyo chorus. Oria agacokera nĩ chorus. At the 27th of July 2025 in Kenyona, the above officers coordinated violence in Murang'a County and attacked John Medhu. Agasoko haha. It seems you have surrendered. Bara nene ire tondu wa thi. No igwa nĩ kũratwĩka ithuĩ nĩ tũrathũkia thubu wa memerekia amwe ti othe. Amwe andũ arĩa me ngurubu-inĩ. Ndũkenja ngũkũhe icio na nĩguo cinjitĩte. Aya. Nĩguo cinjitĩte. Kwanza niĩ ndĩrarakara kwanza nĩ kwamba kũgwetwo hau ngurubu-inĩ ĩyo. Ona wenga wĩho. No ere kameme ni kayo ka muingi unjire kana ndira iti kuigua ngihiukirwo rimwe na nikio ni ndikiragira ugatwika atiriri he grupu na ni njega iyo yethetwo ni thirikari igekirwo pay slip ini na mbeca cia Wanjiku ya gugitheria maundu maria thirikari ireka no ithuete ni turoka tugathugumira na njigicira kinere muno tugoka kuheana ng'ano cia marimu na ithuĩ tuhingũragira thimu mugathoma mohoro riu andu acio makauga ithuĩ ni tubati gukorwo tukihamurithio tondu ni ithuĩ turathukia wĩra ũrĩa munene mararuta mena munene wa bururi wa kuruta wĩra bururi-inĩ ũyũ. Can you imagine? Na ne diraiga horo wa kabira ingi ritwa ritu Muthoni Wanjiku wa Mbui onyumba ĩno amemerekia na magang'eng'ana magacoka makaingira guku tokotoko makoya kaundu gothe karirio ni gatonye karahutia Wanjiku no karahutia Wanjiku ni karahutia thirikari magaikia hau makoya riu maratuga tutwaro njereriku no riria twahamba metha iguru ri matucambagia matuoyaga uguo ciathire ciikurukire no riria twahamurithio maraiga ni turamathukiria kakara riu na ithuĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũka misbehave tondu kamoya haria nda misbehave tarĩki 3 haria hena njeja ya raifu atire na bata nĩ ndĩrenda gũka misbehave Friday no eno ndaimira ronga-inĩ nga misbehave mundu akaingira mande ageri kwaria ndeto ciakwa ani ngwari cia Wanjiku ishindo wao turamathukiria wĩra mararuta wĩra munene muno wa gutheria bururi no mikora ina haha kameme kuma rucine nginya utuku very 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 bad taigwe mohoro taigwe maigire wĩra kumbũria taiga maigire kiondo gĩthiraga kĩanjĩtie nago atĩ kĩama kĩhiana ta kiondo kĩrathira kĩanjĩtie na kĩanda tanjĩra atĩ maubĩka kagwace tũkaumbũria mwana mũcene mũru mũno